Katho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twaingira thiini wa gicunje gia keri haria ngukwiriire ati nituko twina mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio etego Mary Pope na nego gitutariria wega Mary Pope no tondu haha ni njui wina ciuria nyingi muno gikorwo ukiuria cimwigie na tondu ndikwenda kwaria ndeto ciake ri reke atwire no mbere ndaya ndimunyite ogeni guku gwa Gikuyu TV thiini wa tabarira gukenga ni ria kwendie ndiracenjia getwo Makombe Pilot. Mary Pope no ageithika ndimwega muno, karibu sana. Thank you. Kuria waima ni kwega? Ni kwega fiu. Ati waima nginya ku? Nimete okuria Kabati mwana wa Murang'a. Thank you muno ni ndakena ni tondu wa kwihingurira andu ni maremirwo ni gukira tene no we mwega ni tondu wa go keep time. Kuria Kabati mwatukiria ki? Kuria Murang'a tugano wira tu. No wira tu. Kutikomaga. Ngenda karia. Ngenda indo iria njega urimi nake cima Murang'a. Na ni ngakenera account ya tondu no itu ni gwitu ni na hau Kaharati. Okay. Na kwa uguo kuma Kabati guthii Kaharati ti hanene na ga promote nginya account itu riu ndiranyua karia karia karetwo account fresh. Aiya ndiko nyuaga na ndakaga ngarehe thina muno. Ni wega mundu endaga gukuria hari imite. Ni undu wacio makire ku niguo. Thank you muno Mary Pope ni tondu wa gutucerera gwenda wambe urore kamera yaku haha we ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia na ni ndakena muno ni gukinya guku gwa Gikuyu TV nigetha njuke twaranirie nawe. Ni njui ni mukoretwo mugithikiriria nyimbo ciakwa na ni mukoretwo mukinjigua na nikio ndaigwa muthi njuke ndimwaririe niguo tuthie na mbere na kuhunjia ngumo ino njega. Thank you muno Mary Pope. Kiuria kia mbere andu mangiuria Mary Pope no tondu Pope ni wa kanitha wa Gatoreki ri. Mary Pope no ndemeraga Mary Pope niwe mutumia uria wa mbere kuhikio ni Pope oko ni muri muigwa Pope uhikanitie. Mostly andu moe Pope ndahikanagia na mabatha ma Gatoreki matihikanagia. Riu niona ndathie handu ndimageithagia ngamera uyu niwe mutumia wa mbere kuhikio ni Pope thiini wa thi na thiini wa bururi witu. Ritwa riu riakwa rimire na muthuri wakwa. Muthuri wakwa ni Mukatholeki na niwe wari munene wa youth kanitha kwao. Niguo Riu andu ni rika riake ni riakimutwite ari o mwanake agetwo Pope. Pope. Riu nie ndakihika riri njitagwo mundu wa Pope. Niguo ni twakimenya haria rimire na ni undu mwega muno tondu ni ritwa nigikorwo andu aingi makiuria Mary Pope ri aingi ni mendaga kumenya na makenda kumenya Pope uyu no. Ni thank you muno. Uciarirwo ku hihi? Nie njiarirwo mwena wa Ruthigiti na guku Gikuyu. Gikuyu oguo andu hetagwo Ruthigiti Kiambu County. Ruthigiti ni ndakuona ni ndikuwi. Haya ugaciarirwo Ruthigiti ugakurirwo kuo? Ngakurira okuu ngathomera kuu Ruthigiti ngacoka ngaima hau ngathie guthomera Nyeri kundu gwitagwo gya Kanja. Ndaima Nyeri ni ndagicokire ngicoka na guku ngioka my mama ari mu biashara ni ari wa thoko twagithiaga ringi ni athamire Kawangware tukaima Kawangware twikibira namba 8 riu ni nderetwo uguo ndi survivor guthianga o hau uguo gacagaca-ini iyo ri ndathoma ndakirikia githomo ndiri o kuu ri ona tukionana na muthuri nake ari o Kawangware na akiumite o mwena ucio wa Gitaru metagwo muthuri nie ngihika muthuri. Riu Kabati ni guthie tuthiete na muthuri. Kabati ni guthie muthiete na muthuri. Hau niho ngwendaga kuigua wega biu tondu ndaigua Ruthigiti ndaigua Kawangware guthama ndacoka ndarigwa atiriri Kabati na kuo Kabati irokira ha. Kabati riu ni kuria riu twakiuma muthuri kwa muthuri ri Ngai agigiturathima tukigia na gwitu tugikeciria guthie county iyo ingi kumenya uria guthiaga. Na ni gukwagiriire ni pio
Thank you. Tondũ nakuo kũu kwenda mũndũ wĩkĩo. Ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũruta wĩra no ũhote gũikara Murang'a. Rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ mũndũ gũtũmĩrĩ tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩa gũtemera njĩra ya gũka gũkũ gwa Gĩkũ TV rĩ hĩndĩ ĩyo yothe ũraima kũrĩa Rũthigiti ũgathiĩ gũkũ ũgathama ndaigua tũtũra tũigana ona wagweta hihi nĩ ũraina kana nĩ ũraigua ũkĩgucĩrĩrio nĩ wĩini kana ũkagucĩrĩrio nĩ aini? Niĩ wĩini wakwa wambĩrĩirie ndĩ mũnini mũno ndĩ kairĩtu kanini ndĩ kĩndũ class 2. Nĩ ndaithikagĩrĩria nyĩmbo cia mũini wĩtagwo Rachel Jerry. Nĩ ndaciendete mũno. Nyĩmbo icio nĩ ndacithikagĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arahe handũ ndĩrahutio thĩinĩ kana rwĩmbo rwake rũiguire tu redio-inĩ kũigua rĩmwe tu ndagĩka ĩyo ĩngĩ ngũrũina ruothe na ndirĩ handũ ngũrorera kana ũgakora nginya nĩ ndĩciandĩkire. Rĩu niĩ nĩ ndendete gũthikĩrĩria nyĩmbo ciake mũno na hau nĩho ndathire ngĩmenya anga nĩ ngoragwo na kĩheo kĩa wĩini tondũ nĩ ndathiaga ũguo rĩu ndĩ kairĩtu kanini ũguo rĩ he my brother wĩho second born gwitũ akoya karamu na tũrendio twĩho twakoragwo twa kaseti agekĩraga kaseti tũgathũkia kaseti ĩmwe gekĩrwo tũgatĩpa ngakĩambia kũina ngĩhũragĩrwo na hĩndĩ ĩyo nĩ kametha ndĩrahũrĩrwo ũguo na karamu kana akoya kamũtĩ akahũra kabandi ũguo na ni ngaina akanirekondi hau. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrethikĩrĩria gakaseti kau kari wa indo ũguo njĩkĩrĩrwo ndĩigue hau thĩinĩ ngaigua ngenete mũno mũno. Rĩu kuma hau ngĩmenya rĩu gĩkĩ nĩ kĩheo na nĩ ndĩraigua piũ ndĩna ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa na niĩ ndingiuga atĩ kĩheo gĩakwa gĩokire atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndathomaga Bible kana nĩ ndekaga atĩ maũndũ mangĩ nĩ gũkora ndakoraga ngĩmenya rĩu ndathi Bible-inĩ rĩ ũndũ ũrĩa ndĩreciria ngakora nĩguo handĩkĩtwo. Rĩu ngona kiugo kĩu kĩratinda gĩgĩũka thĩinĩ wakwa rĩ ngĩciria hena handũ ingĩka atĩa no ndathiĩ through Bible ngona atĩrĩrĩ haya ũndũ ũrĩa ndĩreciragia kana kiugo kĩrĩa ndĩreciragia mũno rĩigua gĩgĩũka mũno ngoro-inĩ nĩ ndagĩkora ha. Rĩu kuma hau ngacoka ngaigua rĩu tũthauti tũgĩũka mũno na nĩ ndakĩambirie ũguo ngĩthiĩ ngĩciria no thi njũrie ngĩũka o Nairobi ngĩũka ngĩũria ndĩ kĩndũ ũguo ta mĩaka 16 ũguo ngĩũka ngĩũria o gũkũ River Road ngĩetha mũini o ũmwe. Wĩna mĩaka 10 ũgĩũka River Road ũgĩetha mũini o ũmwe na tanatwĩra ũrĩa wekire rĩ nĩho ũkwamba gũtũhutiria rwĩmbo rwĩtagwo ũkai muone nĩgetha tũikĩrie naruo ona twacokereria rĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ River Road mũini ũyũ wona rĩ hihi egũtwarithia atĩa ta tũhutirie rwĩmbo rũu tũikĩrie naruo. Ngwĩna nyũmĩrĩria mũrũ mwarĩ wa ithe witũ ndĩmwĩre rũgendo rũrũ nĩ rwa mathĩna kũrumwo kũmenwo na kũigĩrĩrwo igenyo kirĩrĩria Ngai witũ kũrathime Ngai muone Ngai mũtheru agĩũka kũrathima atheru ake ndaiũaga ningĩ ona ndaceragĩrwo okaga ihinda mwaka ũyũ Ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ matha mwaka ũyũ Ngai aroigire nĩ double kĩrĩa gĩothe ũrahoete mwaka mũthiru ũyũ mwaka Ngai aroigire arakũrĩha mahatha na nĩkĩo ndoka gũkũrehera Skiza Code nĩgetha wona yarĩra thimũ-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria agetĩkia atĩ onake maũndũ gwake megũka me mahatha na ũreka atĩa ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo Skiza ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 9360117 atĩ ũgathiĩ kwa message ukandika kiugo Skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira kodi ĩno 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta Skiza kodi yaku igakari weriragiria neirathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria eke gwire karoka ke mahatha jitago Makumbi Pilot nigwendete Ere ni mwana diuko
cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Mary Pop na no akigua kuria oimite na kuria aikaraga ni agutariria na no akigua haria ambiriirie ati no ahinde yo itu hindi yo twetipaganaga kaseti we twathiaga ukagura ukoaga kaseti kaimana rwimbo rwega ugatharia riu ukekira thauti yaku no ahinde yo ndi kana we uratirorera ni ukorereire kaseti no kana urokire hindi ya CD na tareke tuigue tondu ni tuiguire ati ni akinya ni imagara ena miaka 16 na ni oka Nairobi River Road na okagwetha muini uyu ni monana ri hihi gwacoka gwathi atia Mary Pop tutaririe tondu hau no ho tugutigeire utwire atiriri ni muini uriku uyu woka gwetha na ni monana nie muini uria ndokire gucaria ri ndakinya ndeciragia kuina ni kaundu kahuthu kana ndagiciragia ati tondu riu muini ni ndimuigua akina na ni nyonaga ati ebere muno ni ni ndeciragia ndoka ni akunjoya wega ki ati riu ni uria ndokorire ndoka ndamuria ri ndokire ngirwo okorwo ni ndirenda kuruta rwimbo ri ndimuinire rwimbo ruu na akinjira riu we kundwara studio kundihia 20 ihinda riu ngigua ndarituherwo muno makumbi ngirituherwo ngirigwo riu mangirituendire ni kurihia githomo ka ni kuthie gwika atia niu nie hindi ndathire ngitaririe maima makinjira riu were abothome abotige na nyimbo na waikara nacio ri kiheo githiini wa mundu gitiekaga atia gitithiraga niguo akinjira riu were abo uthio na mbere na githomo giaku ona warikia ri Ngai ni agakuhingurira njira o Ngai ucio ukuhete kiheo ni agagutemera njira wiki ati ni ngikiomereria na ngihorera ikiuga reke ngieterere riu ndaikara na nyimbo ciakwa ndaikara ni nginya nyimbo ciakwa ngainaga ndi mucii ngaiguaga tari nyimbo cinagwo kundu ni uri waina nyimbo ukamenyera ukona tari nyimbo cihuragwo handu ugacigua riu ni ndacimenyete kiundu kiu ngakorwo ngithie ngainira andu makaigua he anga rwimbo ru anga ni ta rwimbo ruinagwo nginya redio no rutiri ruinwo handu tona rutiri rwahurwo riu ihinda riu ni ndaikarire muno ngikiuga atiriri riu oria Ngai agakienda tondu niwe uhete kiheo kiu ihinda riake riakinya ni ngwika atia ni nguina na ihinda riri ria Ngai ni rigukinya ihinda riu ria Ngai ni riakinyire no riakinyire thutha wa guikara nginya hikite ndahika ri ni kindu kiria nderaga muthuri wakwa ndamwiraga atiriri ndamwiraga nie kindu kiria ingienda unjikire kia bata muno no kundwara studio nyine nyimbo ciakwa nake anjirire na ni cio ngatigirira ni ndakurihira waina na tugiikara ograni ngikara ru ngimuthumburaga hagikinya handu akinjira atiriri riu ri tondu ndu ni ndirona wi thiini waku muno no na kaundu gothe wambiriria urambiriria no hakiri ciaku cirio ku cirio nyimbo-ini ni ndiraruta wira no hakiri ciakwa cirio kuria gwa kuina niguo ndekire ati ngigithie akigitikira akinjira riu ri etha mundu gukuonia njira wiki atia wine hena mwanake wandithirie muno etagwo Boni wa Miri Boni wa Miri niwe wandwarire studio andwara studio ri studio kuria ndathire kuinira ri ni ru ona ndiakiwe studio mundu ambagia na kundwe ona wathie kana uguthie ukore ki ru ndagithire ngikora hena kadaiho yari ku yahuriire nyimbo tago Mr. Chu na hindi ria ndathire kumuinira nyimbo ciakwa uguo ati ndathiaga gwika ati njike practice nigetha njoke riu hayo muthenya uria nguka anjirire we ona gutire kundu urathi niguo nyimbo icio ciakura kina na niguo ringi mundu ukaga ha mutinde mukigia na we ciakura ino thiete tari nyimbo turite winite ona ndiagicokire na thutha o hau uguo twathiete kugeria tikana hote kuina studio ndathire ngirekondi rwimbo na ngikirirwo beats na ngika ngiinuka no kiinuka na tugire
kuma wina miaka 16 ri niguo ukuigua niguo wambire gwitwara Nairobi ati kwiyethera uria ungeina no ndunahota wakiririria nginya hindira wahika na wahika wagiikara ukiraga muthuri nino uria ukanjika mwega no kundwara studio na riu no atwarwo nundu wa ihinda riu riothe waikarite utekuina utainite na ni uraigua kiheo ni kirakugia ri hihi waiguire atia rita ria mbere waina rwimbo? Ni ndakenire muno nie nginya taru ona ndekirirwo uria mundu athia studio wekirwo beats cia rwimbo thimu yararaga uriri-ini yoni ikiina kaina gacicokera gaciikira repeat ngekira ngaigua ngenete muno na hindi ria gwakinyire ati ni ngucoka hote kuneana rwimbo ru ruthie tukahurwo redio-ini na kiri uhoro ucio ni ndaiguire wangenia na ngigua tari murigo uma naguo wauka nigukorwo ati kaundu karia ndiraiguaga kakihinyiriria muno ri niko karatuma ndiko riu ndiraigua ngikenerera ni karatuma ngina gikeno kingi riu ningi giukite tondu ni ndaiguaga uru muno njiguite ati taru hindi no kwari kwaimira haro hindi no kwage na haro cia ithurano ngiona uria atongoria marokanirira na ki ngeigua pio hena ndumiriri ndirenda ikinye na ni ndirenda gukinyia ndumiriri ati andu merire kuringana na maundu maria marekwo tondu mahinda maya riu ndonire maya nimo mahinda ma muico maya nimo matuku maria ma muthia ri ugiona riu uguo bururi atongoria ni mokaniriire andu ni maruire riu bururi gutiri thayu riu ndarorire ngiona maya ni mahinda maria ma muico riu ni ndaiguaga ngienda gukinyia ndumiriri njire andu atiriri mwirire tondu mahinda maya ni maria meritwo na ni marathitwo ni mageka ati ni magoka na tatwire atiriri wambiririe mwaka ucio riu wathire studio kirekondi ria mbere ni mwaka uriku? Hindi ndathire nyimbo icio cia tene ndacirekondire ria mbere 2017 na riu 2020 ihinda riu ukoretwo wini-ini hihi ni atia ungiuga uthomete kana ni undu uriku ucio ungiuga umenyete utaroi hindi ria utari wini-ini? Menyete maundu maingi muno ngamenya ati kindu kiria giatumire ati uhoro undu ucio ukinyanire ati ni kuhota guthi studio na kuina na rwimbo na ki ngimenya ati gukiririria na ihinda ria Ngai ria kinya ona angiuka agerie kurikanja gutiri undu ngithi niguo Ngai auga ni riu niguo ati Ngai akumurika aige we niwe ona kungiuka ki ona kungiuka kwihuhukania kihana atia gutiri kindu kingikweheria wega-ini wa Ngai niguo riu nie ni ndikitie kumenya ngamenya ati na ni hotaga kwira andu na ni hotaga muno gutariria mundu ngamwira nona gukiririria kaundu karia uturite wetereire gukiririria ni kuri Ngai na nie ni njui ni kuri Ngai na ndimwira wohoro ucio tondu ni ndakiriririe na Ngai agikinyaniria na ni ndikitie kumenya atiriri ati hindi ciothe Ngai angienda witikirike ni witikirikaga kinya kuri andu niguo nginya society konaga ni mundu uyu ni mucagure ni Ngai. Good. Mary Pop ukwenda tukwenda gwikiria na ni kwenda tuinire rwimbo rwitagwo Ngai wa muoyo. Ngai wa muoyo. Ngai wa muoyo mubi wa iguru na thi awe wanyumbire no kinde thino bari na gitumi giakwa nie guciarwo ndoka mbere yaku twarani mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai aroigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai araigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku
Igakari weriragiria Neirathimo ciroka cie mahatha Kanyumba wenyiragiria Reke ngwire karoka ke mahatha Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete. Mwanya mwiroreri twacoka tuikereka-ini ria gatatu thiini wa gicunji giki gia keri nigetha njohore mundu ugwitwo Mary Pope agicoke kuria mwena wa Kabati no mbere ndaya ndangiaga kiugo angitwira ni tondu kuringana na uria araria na kuringana na uria ainaga ni kuonania ati ni ari utungata thiini wake na tondu ni akoragwo agikinyia ndumiriri kuhitukira nyimbo ndurekio muthi amikinyie guku gwa Eko TV. Mary Pope tutanarie kaundu kangiri no nyende kiugo ungikorwo wina kio tondu njiraga andu aya tabarire no ni ya kumahe mwihoko na kirigiriro na kumera rucio rwao ni rwega kuri umuthi. Hihi ungimera atia andu aria makwite ngoro? Ni no nyende kumiriria andu ndimere atiriri ati angikorwo we hau na ni uraigua to gukua ngoro either ni kihiko kiratuma kana ni muturire ugukinyitie muico menya ni kuri Ngai wa ihinda ringi no ria kurarira tiguo gukiire umuthi na tiguo gugakia rucio niguo ni tondu Ngai athia akiruhagiria mundu o muthenya na muturire witu ndukoragwo moko-ini mitu uko moko-ini ma Ngai nie ni njui ati ndanakinya handu ngakua ngoro no ndakira ndeciria kuria Ngai andutite ndona maundu mangi mahanikite na kuria nyumite ngaigua guthie na mbere na reke ngwire Makũmbĩ experience ni koragwo njega muno tondu ni thomithagia mundu ni ndanakorwo na hardship cia gukorwo either kihiko-ini muturire-ini no tondu ndiakuire ngoro ni njui Ngai ni ahotanagira mundu niguo fata ni ati we wi hau maundu mothe ukienda gwika kana undu wothe ukienda kwambiriria iga Ngai mbere niguo na waiga Ngai mbere gutiri undu waku ugathie uru ni tondu Ngai ndari aconora mundu. Amen. Thank you muno ni ndo akigo kia fata muno iga Ngai mbere na Ngai ndari hindi angiguconora ndaconora mundu. Mary Pope tukirikiriria nyimbo ici ciaku mundu wacienda angiciona nyimbo ciakwa mundu angicienda no ucione YouTube uthie kana kwa Newell kuria kwendagio nyimbo ni uguciona uthie wandike ukaimwone by Mary Pope na ni ukuona nyimbo ciakwa hau cia ritereini na Ngai ni akumurathi. Thank you muno na wathi YouTube ukwandika Mary Pope ukwandika ukaimwone by Mary Pope thank you muno na tukirikiriria kwi mundu hihi wa na guteithia mundu ana kunyitirira mundu ungienda gucokeria ngatho wi guku mitambo-ini ni njui hihi ni andu aingi bana guteithia muturire-ini no aria ukuririkana ri ndukimagwete tu maigue makenete? No nyende gucokeria Ngai ngatho ngatho cia mbere cikinyire Ngai niguo njokerie muthuri wakwa ni undu woguo anyitirire etagwo Pope kuria Pope Bakers Kabati ni ndamucokeria ngatho muno na ciana ciakwa ni undu ni cikenagio ni nyimbo ciakwa muno ni mendete kwirorera na makenda kuigua muno mamu wa Keina na my mom kuria rurie rwa Karai mwena wa Ruthigiti ni ndamugeithia muno na ndimwire athie kanitha atuhoere na my sisters na my brothers aria meku niguo na andu othe makoretwo makinyitirira na mashabiki makwa mothe othe Awangui wa Saruni Eliza othe nginya Toni othe ni ndamacokeria ngatho ni tondu manakorwo manyitirire na ngaigua ndina ndu me thutha wakwa na ngaga kuhoteka riu mamukire ngatho icio na mundu wothe itanagweta shabiki wakwa ni unjowe ni uwe nyimbo ciakwa ndamucokeria ngatho niguo. Thank you muno na haria hangenia na haria hena ki ni hau wagweta Pope Bakers kone ngui ndungiagiuka na gikeki guku
no riu ni ndamenya na indi ndigera hau tondu ni ngeraga hau no nginya ndikua keki ndukanage kuingira ukioku urie no kuwe niguo thank you muno na ni ndakena ni tondu wa kumenya uguo na riu tukirikiriria nigetha utuhingire na rwimbo rugwitwo ndina gikeno no nyende hihi tondu kwi mundu hihi ungikubatara no uthie uinire andu kanitha-ini no uthie uinire andu handu uhiki-ini no uinire andu kana thoni-ini kana o handu hothe no ko ni kesha no utuike wa kirathimo kanitha-ini no nyende utwire atiriri Mary Pope angioneka aku nie mundu anginyenda abatare thie ngamainire kundu ndingirega guthie niguo na ni nyendete muno gwitwo thie ngaine kundu to ni nyendete gutungatira nie no heane namba yakwa ya thimu iria mundu anginyita nayo niguo enio 0720 886371 0720 886371 na winayo ni ukunyona na niguka okuria guthi ungienda njuke thank you muno ni ndakena tondu wa gutucerera guku gwa Eko TV na to rigi tucerera ringi ni ndiriuka ringi na ringi we kwenda ni ndakena muno ni gukorwo guku thank you ni ndakena muno na uguo twaria riu umenye kabati ndikahituka kabati we karibu muno ni hitukagira hau na ndiendeciria ati no ngorwo ndina murata hau no Ngai ni mwega tondu ni atuma ngie na murata wa kuria kabati nawe wacoka kuria kabati tugeithanirie muno no geithie Pope kumugeithia Pope ani no nyende kuona Pope ucio koguo hindi ya ndiuka kabati no nginya ngenda kuona Pope riu nigetha utuhingire na rwimbo rwitwo ndina gikeno kuria atiriri okiuria kimwe tu na ndeke mwe ndaiga nyongererwo nyimbo ici ciaku ni uri waruguria kana ni uri wa weka kiundu gia gwicokeria Ngai ngatho ni tondu wa uguo akuhotanire thutha wa kweterera ihinda inene ni rwimbo ruru rwa ukai muone ndaruruguriirie gwitu kabati tondu ni ndendaga andu moke mekire wira niguo ati Ngai ni ateithagia mundu na ni akinyagia mundu hari erirĩirie amen ni ndarwikirie launch kido last year but 2008 mweri wa 10 2018 2018 mweri wa 10 thank you muno ni ndakena muno ni gutuhutiria ndina gikeno nyambe ndikiririe mwiroreri tugakena tugacokia ngatho ni tondu uguo wetikira gutwirorera ni njui ni warathimwo ni njui ni wamenya o kaundu na ni wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ona we ugiginyanaga wendaga kaundu ukona ta wetereire muno weterera ti kuinaina niguo mugikuya igire na ni twakirwo kiugo kia goro muno ni mundu gutumire Pope ati hingo ciothe tukehoka Ngai tondu twehoka Ngai gutiri hindi agituconora tondu amwihokire ihinda riu riothe na ndamuconorire riu ngwenda guikiria nigetha tucoke turehe muhunjia gicunjini gia gatatu no tugiikiria ndureke tuinirwo rwimbo ni mundu ugwitwo Mary Pope rwimbo rwitagwo ndina gikeno gwa Eko TV murori wa mugikuyu tuhutiri ndina gikeno ngoro-ini yakwa ni kumenya uria wangwiriire ni atwikite murata mwega akirite arata ngiri 10 haleluya ni ndimuonete haleluya uria wangwiriire ni atwikite murata mwega akirite arata ngiri 10 endo waku Ngai ni munene ndigirigithania na kindu tondu ona riria ngwitiirie ndaera baba ni undekagira haleluya ni ndimuonete haleluya uria wangwiriire ni atwikite murata mwega akirite arata ngiri 10